Tanzania. Yeah. Ate kigongona gĩa gwitũ How are you good people? Twaikara twĩkunĩkĩte ũguo tondũ hathara ĩrĩa tũtwarĩtwo nĩ homa ndĩronekana. Kamekuguza safari hii kamekuguza. Ithuĩ tũngĩka for now ũguo nĩguo kũhana. Yes, kwero atĩa andũ aitũ? Mko poa? Twacera gũkũ na tũraikara tũhana ũguo mũragĩtuona. Mũndũ ũgwĩtwo Gladys Maina na karibu sana. Twarĩ na inyuĩ Sunday kũrĩa Kingdom Seekers Glorious. Tũkĩgĩa na mahinda mega mũno. Na tũkĩgĩa na mweke wa kũ-interact na sasa ndio sisi hawa. Ĩni rĩu tũraiga mũkwenda. Mr. Maina karibu sana. Yes, asante sana. Nashukuru kuwa hapa. Yes. Kana mwito lile ndugu. Twaria. Kĩgĩkũyũ muna. Niĩ ngoje ndĩ sawa. Gĩkũyũ nĩkĩo hotaga gũthoma nginya ndingĩthĩ. Ngoje tũrĩire ĩni. Gĩthũngũ nĩ ũkũhĩngĩte. Nĩ ngathomeire nginya Gĩbaranja. Ndĩrenda ndĩ mũndũ mũngĩ na Gĩbaranja. Rĩu ũcio nĩguo thĩna tondũ nĩ waragia gũthoma kĩrĩa Gĩbaranja. Mũrĩega ndungata cia Ngai niĩ njĩtagwo Maina Maina na karibuni sana gũkũ Masinga Arcade. Tondũ ũhoro mũthĩ nĩ mwega. Kũhorerete ũguo ũrona kũhorerete. Yes. Yes. Ithuĩ twĩ thayũ, Ngai nĩ atũmenyereire na Kunda ngauge. ndio kuona. Ndio kule. Hata yotole ya tule nini? Ahingũra. Okay, kũrĩa ndĩrĩirwo gũtiarĩ kwarĩ gũkoroge. Sasa ndĩrĩ Bontau. Kwarĩ gũkoroge. Rĩu Bontau no nginya maũndũ macio tũtingĩmenya mũno. Rĩu kaĩ nĩ twagĩũka andũ a Ngai na ndĩreciria Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku harĩ ithuĩ. No agĩithio nĩ Gladys Wairimũ. Ndagĩthĩka mũno Madam Gladys. Ndĩraka uno ũmenye nĩ gaku. Gaka ndakamenya nĩ gaku gaka. Ndigũgĩkwĩra. Kana ga China kana ka Japan. Nĩ gaku. Ũkũrori. Ndaigua nĩ ũkĩũĩ. Nĩ gaku no. Ndũngĩũka ũkamenya. Kũrĩa Kingdom nĩ kũrĩ na bendera kadhaa. Nĩ kũrĩ na bendera ya Kenya. Ndonete kũrĩ na nginya ya Uganda. About ya tũrĩ na ndeurie kĩũria kĩu. Nĩkĩĩ makanitha marĩa me mabendera no nginya ũkore bendera ya Kenya, ya US, ya UK, ya China na Uganda. Uganda yũkagĩra ha? Actually niĩ nĩ ciugũ ndacionire. No ndatũigua mũno na Uganda. Ona niĩ ndĩmĩonete kanitha cigana ũna ngarigwo hau. Uganda yũkagĩra handũ a Ngai. Museveni ũtwendeire guo. Atĩ rĩu wabici yakwa waingĩra ũkorwo wabici ya Uganda. Ndirahota ku understand formula ĩrĩa ĩhũthagĩrwo hau. No nginya hakorwo he formula ĩhũthĩkaga hau. Ndũngĩaga ya US
ya UK China na China no to understand you tukina thire wao koguo acio no tu understand ona US tukina thire wao Uganda ri nike twandayana hatirĩ agure anyway yohoro no ya ukimiga na ni ngitua gukika ati no gukinya ingitigera ndega ya Uganda no ko dio mini no ni ndiuri aria macigite nimenye exactly ni ya kana kuyo nginya Tanzania you never know no geithio ni Shix Kapienga ari guku Shix Kapienga na mena mutota ciro ni herere he muyitu ukoragwo radio-ini etagwo Shix Kapienga akorwo radio-ini etagwo Bonoko etagwo atia 96 no 96 no aumite ngi yeho yaheanaga news etagwo riri radio Bonoko hapana igiaga na Bonoko ari mundu Bonoko ari mundu Abuside igiaga augaga atia ngari cukura exactly etagwo riri radio etagwo Geto Radio igiaga mundu gugite ati horia ani cio ni ndogi cihoka no maragi ni makanu na seng na kuri ma understand na Gen Z haguo ni radio yao maigua araguthio wega riu ndaigua mundu etagwo Shix Kapienga ndege ni uyu acari uyu ni Shix Kapienga ungi koguo Shix Kapienga mulimo karibu sana aca no aguku Kapienga uyu ari guku ti wa guku Kapienga we wa guku erigire tugikomba ndomurie erigire tugikomba ai kakoragwo Kaguda Road ndira kwe rugano ndira tugikomba ndikada kuri nginya ndaharire Video aje ati agabebia gaki. Tamu na bebe ya mutugo. Ba, acha tino ya mutugo mwaga. Ndaumire na mwaga. Thiete na ngiri magana mau. Ku ndaumire na mwaga. Mwaga uguo. Adato na yana odamera riu ni ndathi ora inuka maguru ri. Utakumenya thiri. Mundu manje atiriri no akurehete. Ngimura ni ng'ania. Na wakitana biashara na matatu. Wathi mieri igana iri ciathira kata kwirite ngimuria ati kwirwo ndakubangite ngimuri kubanga ati we guku muru gae bangite ngia we ndainukire maguru kandi kende besti hoibe sha ko ibangite ko ibangite ni ucio anjirire guku ni akwitiirie guku mundu karate bangi gikomba magana ngiri magana na mathira na mieri iri we na geta wibanga niki inde mukristiano gereiro nyakai bangite go kuruta taidi hizo we ndia kuhingia we kwa ruo na difference we yedo kuhingia ona kwa no guo ndainukire maguru imagine ngerite nginya tigiti yale ma milioni magana mau nyodo akora gwibanga andu ajipange ngai no banga andu kigea ti maundu ma witukania biwagia gwibanga gibango ni ndabangirwo ngibanga inukire na mwanga riu mundu ndira gwatinya nja tubangite tweka uguo twathi kiroko ri na ti riu kwari kindu 2 or 3 riu twathie ri we ri ni endagia muno riu turanaga atiriri koguo ke mbia ciaku cia kwanga kune akirutwo indo ciake rori iguru ri ona ciakwa akorwo kunjoera riu iratu ciaitagwo iratu tambiru tathate akamwira muoyi wothe iria ciatigara ri nicio ciake inyo mugathi mukahea yakona faida riu kinya tukiona atiriri nona giki giatigara thi kiu oya ri oya ukamwira ujenjaniria riu ukamunekeria woya akunekie kuoete ukamunekia mbeca we ugathi ukahea ugonete maundu ma ndonire gikomba ri no thutha mwithaki guo mundu nebanga no go mundu akironi acha ni handu ndarikitwo wira gaikanga riu ndakoretwo ndacokanĩrie tũindo twakwa ndarĩ gĩkanga kĩa rori handũ okay nyumĩte haraihu ta tĩri wa kĩoro nyumĩte haraihu gũciainĩ iria wacĩmbĩte wĩ cukuru cia thukuru ĩyo ngĩbanga nacio ũguo ngĩkĩria ũguo akwĩra ndarĩhire college ici cia thukuru hihi nacio college no araumire thukuru arĩkĩtwo gose matumbĩ wendia kiro 10 haha ũguo atĩ wendagia matumbĩ na karatathi ni mawĩra marĩa ndutĩte
undu uria ungenagia nona baruthi kire kwa nakio muthu uyu aria makona makanugunaga ati baruthi ni etire ni ekiriona ari mangirwo mambiri nona haria wambiririe ambiririe haria baruthi ambiririe uthie thabari yo yothe nginya ugakinya haria ukinyite ri aingi matingĩtĩkĩra tondu ni gacira koru na karitu ngwire wira mundu uthie uikaraga haria murango tata murango ni uri warura insurance ukagutha mieri 3 ina utari wona policy ona imwe na ni uri ana ukanyona ukariha nyumba policy yake icio ni ugithi kwenderia andu insurance bagure ndathire kwa insurance gwethagira twataririo turiendagia ri ngika mathabu ngatiga maya nikuthi iyi ngari ri na ode na insurance ri ngumenya ungi ni ndiarokire alafu baada mungu etagwo Theri Wangui wa Mwangi ri arĩ reporter wa Coro Nairobi nĩ marĩ mamae warutaga kwa Jubilee Insurance ĩrĩa ona niĩ ndĩ Britam akanyũmĩrĩria reke ngwĩre ona tondũ ranyũmĩrĩirie ona policy ngathiĩ ngakambu harĩa haribari Noro nĩmekũgũra we he rĩrĩ he mũndũ aingĩra haha mĩtambo-inĩ na aingĩra na acoka atharia na uma Nora na niĩ ndakorwo ndamuona nĩguo ndĩmuonire na auga atĩrĩrĩ aingĩra Nora auga atĩrĩrĩ nisalimie kijana yangu na niwe ũraribaga kijana yangu Njĩra thigari nĩma yanko ucio ine aroka ba rĩu nĩ acoka nĩma yanko good ĩni koguo nĩonekaga kwandĩkĩte ba ona nĩ acoka nĩuga haro we no nĩ atwĩhithaga mũno na mũndũ twari ndugu reke ngwĩre uyu Njeru Thiga twari ndugu nginya tũrĩmbo twake tuothe na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo yũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki ndoĩ tuothe ehithaga mũno thikũ ici ndimenyaga nĩkĩ gwathire Njeru Thiga we Njeru Thiga we tũrakuona mũno Njeru Thiga twathiaga nake anjĩraga atĩ hombe yakwa nĩ kũrĩa tũtaumaga mũkawa ũyũ kumbe ti hĩndĩ wambĩrĩria maũndũ macio kaĩ kũrĩa rĩ ũru rĩu rĩ twathiĩ handũ kũrĩa nawe na producer twarĩa kau kuna akima wega nona manyamũ rĩ nacio ndũnarũmwo na kamwe karĩaga rĩa wĩna hinya karĩaga rĩa wĩna hinya thiĩ na appetite nĩ ho rĩu kumbe ti hĩndĩ wambĩrĩria maũndũ macio aca ũhoro wa kũrĩa rĩ niĩ kũrĩa njugaga ti kũringa tu ndakũgeria twĩke show tũtarĩte aca mũndũ mũhũtu ndarĩ bahati baruthi no ngakorwo gĩ thabarĩ atĩ uge atĩrĩrĩ wĩ mũcere mũno ũhanyũkie ngari mũno ndũkũrĩa ũthiaga wakora handũ kĩrori gĩkũgucagio mũkabanga raini jamu-inĩ ũkahũtĩra hau na ũgacerwo nĩ kũrĩa ũgũthiaga ambe ũrĩe ũthiĩ mũhũnu mũndũ mũhũtu ndarĩ bahati yes Kabianga rĩ ndia kwĩra akoragwo kũrĩa Gulf ya Saudi kũrĩa Gulf okay yes Ngina David mwĩrĩ mbagi nake gũkũ na ngedezana nake wote maina kariko karioho mbura rĩ atĩanga mbura ndĩhiũhaga ĩngĩra ndĩcirĩ na mũtigĩte kũndũ ageragia gũka arĩ okuo sasa ndigĩciria ndiũ nĩkĩ network ĩracika hera ndiũ nĩkĩ network ĩrauga hera Barũthi toria Maridadi ithiaga kũ irio icio atĩrĩrĩ Njeru Thiga ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ twarĩaga nawe ciaku ciha twarĩaga nawe rĩ ciaku rĩ ciha niĩ ngĩrĩ muoyo ndĩrĩ na kĩndũ ingĩhutĩrĩria ĩ no njohe tai no niĩ no njohe tai ũguo nĩ harĩ ũndũ ũngĩoha tai ũikarĩte thĩ ũguo rĩ ĩceragio ũũ tai ũmenyaga rĩu kũgwĩra kĩndũ mbere ũguo ĩkahutio na haha mũgongo ũguo gamũthiaga harĩa kĩande ũguo no ti ũikarĩte ũguo nĩ egũbatara tũcarie mbere rĩrĩ ona no tũke nake haba nĩ mũthuri wa bata ngwĩre nĩ comedian yani iheo nyingĩ nĩ MC yes nĩ mũini nĩ mũhunjia na nĩ mũhũri wa biacara na nĩ comedian mothe na mothe nĩ ahotaga kũbalance mbere athiĩ kwa MC atuĩkaga MC athiĩ gwakinya nĩ kũina rĩu akarĩbwo airĩte ka jabu by the way rĩ nona inyuĩ mũigua tũkĩaria ũhoro wa Njeru Thiga taingĩra YouTube-inĩ ũrore Njeru Thiga ũthiĩ tũrĩmbo tũu twake tuothe na niĩ na nginya nyonire ĩtagwo ndirahũgĩ ndamenyire nyĩmbo-inĩ ciake ndĩna nyĩmbo ciake ũtoĩ maũndũ ma Biblia ũtoĩ maandĩko mũthuri augaga
nyimbo nyingĩ mũthuri ũyũ nyimbo nyingĩ rĩu akĩgeithĩke mũno herungera erĩ gakuinĩ rwa gakeno kamwe no rĩu augaga atĩ mũnini eciragia mamu wao ndahũtaga tondũ amagagĩra irio marĩa mahũna-rĩ mamu wao akeima rĩu meciragia marĩanĩte mamu wao nĩ kũhũta atahũta kumbe mamu wao nĩ kũima eimaga nĩgetha marĩe agakĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaugire mami ndigakũhutia moko tũtũ twakwa tondũ no tũragacũcũraga rĩu thĩna mũndũ aririkana rwĩmbo rĩrĩa arũina haithũrũ rĩigua rĩu tũrĩmbo twega nĩ mataro mega na hena Calvary hena Calvary hena Jabu hena rĩrĩ rũngĩ rugaga atĩ he nyĩmbo igĩrĩ mĩini iria kũruta igĩtuĩki cia ciari rĩrĩa he rũmbo rwa rĩrĩ atĩ ndũkona ta watũrathima tũkoima gwaku tũkoima gwaku Ngai ndũkae kuona hiwa tũrathima ũtwaranĩrie mĩhaka na gũgoko ndũtũgũtige kau nĩ karũmbo gathirĩirwo wega mũno by the way harĩa na rũngĩ still yani nyĩmbo ciake rĩ he hete karũgano ka rĩrĩ nona karũmbo kau kainagwo atĩrĩrĩ Ngai ndũkae kuona ta watũrathima twagĩa indo rĩ gũgoko ndũtũgũtige rĩ kwĩ rĩrĩa njĩrĩte maĩ na mũthuri mũrata wake handũ mena mathĩna makĩrana atĩrĩrĩ kana hihi Ngai agaga gũtũrathima tondũ nasa tũngĩgĩa indo tũngĩmũtiga rĩu ũyũ ũmwe tondũ aragĩa na tũindo akĩmwĩra atĩrĩrĩ we tondũ nĩwe winaga rĩ kota nginya karũmbo kau na inĩ thondekere tũkarute Njerũ Thega na kahũa ka Rose yani nĩ nyĩmbo njega na he kũngũ mũnjiari kũngũ mũnjiari toko nĩruo kugaga by the way nĩruo kugaga rwa kũrĩa yes nĩruo rũu etagwo Njerũ Thega na rũngĩ rwĩtagwo Titũhũ Titũhũ turagia ndunga thaitha ndũĩ nyĩmbo cia mama wanyu rĩ ndĩrĩ ciũĩ nĩ ndakwĩra Titũhũ turagia ndunga ta rĩu ũguo ruo kĩu we wĩkĩte rĩ tiga hau aina rĩ ndũĩ handũ hangĩ ũngĩina wĩna ma la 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 mathĩna Jaburi marĩna na Jane nĩ mokĩrĩire Jaburi na Jane ĩmwe rĩtho macio reke ngũĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrie ĩno Njerũ tũrabundithia kũina nyĩmbo ciaku na Njerũ ũtwethe we nĩ tũkwenda gũka nawe mĩtambo-inĩ rĩu Njerũ nĩ tũgũbatara mũno andũ moke makuone wĩhithaga mũno wĩrutĩre andũ angĩ mandĩ wegĩ tũgoka nawe andũ makuone one on one ĩni kwanja matũtambũre mũno ti muoneki na mama wanyu gũka haha ningĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩhinga nĩ mama wanyu ningĩ ndũkona rũu mwakinya mũciĩ nĩguo mũririkanaga ũgĩkoria kwĩre we akorwo tũtũire Nairobi tũtekũmenya nĩ mama rĩ ũramenya jaza mũthenya nĩ kanda njega mũno nĩ kanda ĩngenagia mũno njaga nyĩmbo cia kĩgoco ainaga cia Cuma na cia Cuma cia Cuma nyĩmbo cia Cuma kaĩ gwĩtheragia Cuma niĩ rĩu nĩwe ndĩragaithĩria acoke anake oka kũndutania rĩu ndutania biũ no ũmenye he handũ ũngĩhutia kainũke maũndũ mothe nĩ ma Ngai thengi mũno na ndũrenia Ngai Wangũi ndũmũrecha na karibu na mũndũ gwĩtwo Mary Gĩcũrũ ndamuona gũkũ na inyuĩ
Rĩu rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Masinga Yes. na andũ a Ndiũka nĩ maramenya atĩ project ĩyo nĩtwamĩrugũririe last week na ona tondũ twamĩrugũririe last week twĩna good news. Nĩũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo project ĩ handũ hega na number 2 gũkorwo ĩtarĩ na goro. Yes. Mumĩte gwĩ project ĩ igũrũ mũgacoka mũgoka gwĩ project ĩtarĩ na goro. Nĩ rĩrĩ twĩtagwo balancing of the equation. Nĩko balance equation ya rĩrĩ wenye walio juu na wenye wako hapo hivyo una balance yote yote. Ndio tutatigĩrĩra rĩrĩ mũndũ no mũna thutha. Yes. Rĩu kaĩ tũrakorirwo tũima kũrĩa Eden naguo mũthenya wa Monday ya last week. Yes, tũroka tũrarugũria kũndũ gũkũ. Yes. Na niĩ andũ nĩ mamakĩtie. Baruthi ngũyaga atĩrĩrĩ nona hingo ciothe ũrathakĩra rĩera-inĩ rĩa favor ya Ngai. Ũguo nĩguo maũndũ maikaraga. You don't rĩmwe ũndũ tũbataraga gũtinda ũgĩtũragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩna favor ya Ngai. Ũbataraga kwambĩrĩria ũndũ Ngai agatake over maũndũ magathiĩ metwarĩte. Nĩ ũngĩreciririe atĩ no tũmĩte ũkĩte gũkũruta rĩmwe ona studio ya last week on Wednesday ndiarĩ kuo. But God is so faithful. Ndwari twakirio Monday. Twokire twerwo Monday peke yake. God is so faithful. Kĩndũ mĩrenda ndwari nginya mũndũ wĩtoro rĩ okire. Rĩu twĩna good news by the way. Yes. Na nĩgetha ũmenye wahĩtio mũthĩ. Rĩu ndiũ ũngĩhĩtio mũthĩ we rĩu we ndiũĩ ũrĩa tũgũgwĩka. Wahĩtio mũthĩ ndiũĩ ũrĩa tũgũgwĩka. Koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera ũkĩria ũrĩa ũreciria toro nĩgetha ahota kwĩgĩra kana kũgĩa na kamweke ga kwĩyonera kanyamũ haha na rĩu niĩ wakĩhetũkwo nĩ gaka ndiũĩ ũrĩa ũgagĩcoka. Koguo niĩ nĩ ngwenda gũkĩrĩa kwao wĩ toro na tondũ kuma twahingũra last week on Monday hena ndeto njega tũrenda gũkũhe by the way. Na nĩnjũĩ nĩ ũkũmaka tondũ ahota gũkora ihinda nĩ ithiru. Ahota gũkora ihinda nĩ ithiru na tũtingĩenda ũtuĩke atĩ nĩ ũkũhetũkwo ni Morasi. Ni Morasi we no ũcambĩki. Ona mama anyu no nginya ũkĩagũre bro. Na by the way no nginya agũre bro. Anko nĩ tũkwenda ũgũre bro. Na yakĩrema ũkĩgũre bro ti anko. Ũgũtũmereme. Atĩreme. Nĩguo hau arĩkĩaria naho. No ũcio no nĩ mũrata wakwa ona angĩũka ndĩmũhe buroti rĩ ũcio nĩ mũrata wakwa. Oh, that's good. Rĩu rĩ twarĩ haha mũthenya wa Monday na tũgĩtiga tũrugũrie project ĩno ya Masinga Arcade. Masinga Arcade. Yes. Na tũkiuga mũndũ ehĩkahĩke tondũ gaka nĩ ga project karĩa gakoragwo na raithi kega kangĩthira na ihenya. Nĩ kanini kega. Nĩ kanini kega. Kanini kega kangĩthira na ihenya. Kanini kega Kamasinga kana kũrĩa Kamasinga. Kamasinga. Ndũhe kangĩkeho. Gaka nĩ Kamasinga. Nĩ wathũkĩte kau. Rĩu rĩ na tondũ tũtingĩenda atĩ gũtuĩka biũ atĩ project ĩno nĩ ya kũhetũka. Project ĩno ĩna buroti cigana? Ĩna buroti 59. Buroti 59. Yes. Haya, buroti 59 na kuma Monday nginyagia rĩu tũtigĩtie buroti 19. Buroti 19. Yes. Kuma Monday nginyagia thaa ici buroti 19. Buroti 19. Koguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ buroti 30. Eka ithabu fanya hesabu na ndũkahũthĩre thimũ fanya hesabu. Buroti 39. 59. Actually nĩ buroti 40. Buroti 40. Good, thank you. 40 plots in 1 week. Ũcio wĩtagwo Ngai. Ũcio nĩ wĩtagwo Ngai. Rĩu haha nĩ harĩa ngwĩraga ũngĩkorwo na no nginya handũ ũtwage live. No nginya handũ ũtwage live. Ũngĩgathoma maandĩko wone maandĩko mene. Tekere. Ũgũkua atĩa? Thamaki waku nĩ wakinya mũthia. Wow. Agaza kaya. We, tareke twendie mũgũnda. Awe no gone atĩrwo wĩra. Kana ahũrwo thimũ we.
mundu ni hindi mararia ngira wirorere ni nyoe Gikuyu tiri mwathani agocwo ayo gakonia agocwo aku ere gakomenya gakonia gatu just the other day riu ri makai andu aitu haha ni haria heragwo ati ni karurigi turahutie buroti 59 thiini wa kiumia kimwe yes buroti 40 ni thiu yes citigarite buroti 19 yes riu koguo mundu witu nie ni gwenda haha riu wike mathabu maku wega tondu haha ni haria uthia uguo gekora ni wahetũkwo ni kugura na ni wega tukwire atiriri project ino ni njirigire na igekirwo gate o ni mundu uragetha mbembe ciake o kahora university ndo agetha kuria turi guku kuria turi guku ri ni agetha gethete bethe ni igethete na to mbembe ni wona haria hena raini ya nzu na wona gatiri kau na no amenya ni red soil nzu na githungu niki kamera kwanja amenye citagwo peace aza nzu cio peace citagwo tondu ciuga kana peace aca ni ni njuno we ndukatuhingire citagwo atia reka makwire aya makwirorera njugu citagwo tena githungu ati peace no tamo rori ka mbembe no cito mbembe ti cito by the way icia ni rwitũ mbembe cia neighbor witu icia neighbor witũ na kwere tareka gwira tereba ruthi nona macinga kid yari party imwe ya mundu wina mbembe na riu ndu wa kwiriga ri yarimite mwena wake gatigara mwena uyu koguo na ukuri kuga atiriri guku kuhana uguo na ni red soil by the way inyo mutura muga red soil tu mugunda-ini wa red soil nona guku na ndakawa ni by the way ni umwe na onogrora rĩera rĩa ruta kawa na rĩa gũkũ ri ni undu uyu yes riu haha mundu witu ngwiciria haha ni gubatara wihike na kiria gatuma tuge uguo ri tutirenda gukwira turenda twarikia tukwire no tuona atiriri tutikwenda kindu kiria twekire Eden ona ndireciria teba ruthi komera hindi tukamera tukihura ngengere so in 1 week buroti 40 ni thiu tutigetie buroti 19 ono kirio ngekaba na ni hario njitanagia nginya 3 kana tuheane ofa kundu guku to nginya amwe atuika ati niwe uyuragira andu no riuma na ofa tugikiheana nginya ofa guku wagurire tukaheo tutuire tu handu hemu matira ofa yau agika mathabu make wega ri ni ku understand uria kurathi reka teba ruthi tamere buroti ciri ndimeraga wega ithu turega buroti cia 40 by 60 kana 40 by 80 ithu turega buroti cihurite igana 100 by 60 na iyo ikoragwo ri ani na we uiguaga ukirwo ati muguriti gate ni 8 no kwa ringi matire mamenya 8 minaga atia ni tondu ike imwe ri yumaga buroti 8 cia 50 by 100 koguo ino iri imwe ri mathematically is 1 out of 8 nikio itagwo ani ciri igire ciukaga quarter tondu ciguka 2 out of 8 so by 2 by 2 igoka 1 4 ona ino ora tureka reason ya kira gituma 50 by 100 eto ani ni tondu eke imwe yumaga buroti 8 cia 50 by 100 koguo ino 50 by 100 imwe ri ni imwe hari 8 it's 1 out of 8 1 over 8 twanyitana haya cire igire ri cituikaga quarter tondu cire igire ri ni 2 over 8 so mathematically ungika by 2 ciguka 1 by 2 ciguka 4 that is a quarter mathematically we okay haya na title ya 50 by 100 iko yarigitwo atia ikoragwo akorwo nduka guess ureke ndimere yarigitwo freehold acha kethore kana we kumenya sawa title ya 50 by 100 ri in terms of hectares ikoragwo yarigitwo atia nigetha ngwire conversion ya hectares into acres twaingira riu ndio mamoda mabudi na warigwo please tuge kwigume uko ndu twa utariria yes no agweta offer ni ro ndi mahe offer abati mbere mahete offer ri buroti gitie by 100
Buroti nĩ cia 50 by 100 haya bei irendio 300,000 ukigura cash ukigura cash. na mieri 3 no ungienda kuongerwo ukinye mieri ĩna ri ni 350 Ungienda kuongererwo mweri umwe urihe na mieri ĩna ni 350 350. taito ici ri nona muthenya tukauga ni twarikia wiki ndigathire itarikite tondu process ya maundu ma mothe ri ni ndiku. Okay. Koguo ri ni tumahe namba ĩ mundu ungera gwitagia mapu ri endagie tugiria namba Oya namba ĩno nigetha witie mabu na nĩguo ciatigara 19 out of 59 ciatigara 19 na no wiki imwe tu yahetũka. Koguo riu haha ngwiciria ĩno nĩ project ũrabataraga muno tũtingĩrĩkaria na mũgũnda ũyũ nĩ kuga nĩ ũraũbataraga na nĩkĩo ũrawoire. Koguo buroti ici 19 inyuĩ mwĩ haha ndũkae gwĩtĩkĩra kũhetũkwo. Wanyita ũhoro ũcio? Haya, namba nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Ndagwĩkĩrĩra namba icio hau. Icio nĩcio ngĩtia nacio map nigetha wone harĩa tũrĩ. Niĩ ndĩ na offer. Niko na offer. Ndũgakorwo na mũndũ wa kwandĩkĩra inbox. Niĩ ndĩ na offer. Yaku? Ndĩ na offer. Haya, sawa, iachirie tusikie. Mũndũ wothe ũkũgũra ũmũthĩ deposit tũretigana no mũndũ wothe ũkũgũra ũmũthĩ nĩ tũkũmwĩtĩkĩria atũme 50,000 icio ingĩ ongerere baadaye. Niĩ nguga atĩ gũtũma 50 ũihũrie ingĩ nĩguo ngwetereire. Koguo arĩa mekũigithia ũmũthĩ maiga deposit ya 50,000. Tũretia deposit ya 100,000 no mũndũ wothe ũkũbuku ũmũthĩ 50 arute 50,000. Na by the way ri hau nĩ weciria hau andũ gwĩcirĩtie ũguo hau hau ri weciria ta athuri rĩrĩ athuri kĩndũ 7 erĩ rĩ makorwo na ministry ya finance. Ũngĩnjia ndeciria ta athuri 24. We acio ndũgeganie nao angĩenda nĩahurie biacara angĩenda nĩahurie biacara angĩenda nĩahurie biacara. Ndaigua ciĩtagwo PV nini nĩ kwĩrire njogu. Haya ndĩrakĩũria ndengũ ndakĩmenya kĩu rũthiĩ no betige ndengũ nacio nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩkũrania cirio haha mahĩtia matingĩthondeka no nĩgũthiga atĩ tũngĩkĩnjũria cirio ciothe ningĩ no tũkire kwendia mũgũnda. Ndamenya mũndũ wĩtĩkĩre ndĩ ciũĩ ndigũkũ nĩ tũiguithania ũguo nĩguo. Rĩu rĩ ngwĩciria na actually nyamũ ĩno rĩ ndirahe atĩ andũ othe 10 people andũ 10 tu just 10 people arĩa mekũgũra ũmũthĩ nĩ tũkũmetĩkĩria maigĩ na deposit ya 50,000. Acio tũngĩ matarĩ na kĩongo. Koguo na ihenya mũno just 10 people. I need 10 people. Rĩu Queen Esther angĩkorwo no ũmwenderie Queen Esther no ũkohe mũndũ ũramwĩta rĩu akamwĩra ũkĩra ũkĩra nĩ mambĩrĩria rĩngĩ ndangĩregwo ũkĩra nĩ mambĩrĩria kwendia mĩgũnda ĩngĩ rĩu. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarekereria offer tũretie deposit ya 100,000. No mũthenya wa ũmũthĩ andũ 10 peke yake koguo mahinga 10 ndirongerera just 10 people a mbere o ũmũthĩ tu nĩ ndametĩkĩria kũrĩha deposit ya 50,000 handũ ha 100,000. Wow. Kau kabana ndimenya harĩa kauma tondũ ndikuonete gagĩũka. Koguo haha rĩu we nĩwe ũgwĩbanga wega tondũ wĩtĩkĩrĩtio kũruta 50 na rĩngĩ nĩcio uma nacio rĩ ngĩrĩra cio na andũ a Ngai. Nĩwona ũkorwo nĩwendaga gwaka tũnyũmba twa biacara tũgĩkũhe mbeca na ihenya. Masinga Arcade hakuhĩ na Masinga Technical hakuhĩ na Masinga Town haha ũngĩona tũbeca tũhoreru. In fact rĩ tũbeca tũhoreru tũhoreru andũ arĩa maramba gũkombora mbere nĩ a Masinga Technical nĩ arutwo by the way nĩ arutwo no menye wega arutwo matihana nyũmba cia gũkomborithia iria ũigua mũndũ ena aria cia mĩeri ĩrĩ gũkũ ũrĩhaga nĩgetha ũikare kĩahingwo kainũka wa kũrĩha kwa nyũmba yaku nĩ yaheirwo mũndũ ũngĩ ũguo tũkorwo mathirĩ
na oho ri onongera gwaka muci wa guikara ri kundu kwina red soil ri ni red soil ni tathabu ona yendagio ukona mura gwita kirori kia red soil agathi guita gwake tondu ringi gwake ni cotton agathi guita gwake red soil ni thahabu. Yes, riu ngwiciria ofeo ihenya riaku nirio riguguteithia nie ndaheana offer andu 10 a mbere umuthi. Don't forget project ya Broti 59 within 1 week Broti 40 ni view igatigara Broti 19. yes, wanyita horo ucio na ithuĩ nĩ twakũnengereria offer handũ ha wĩigĩrĩra deposit ya 100 umuthi ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000 na waigua kũrĩha cash na mĩeri 3 300,000. So akorwo kũigĩrĩra 50,000 mĩeri ĩyo 3 rĩ ndũkĩoe 250 you divide by it should be 75 divide by 3 should be 83,000 ndio kũrĩha per month. Ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũthiru no agĩire mũndũ ũretwo wa ngũi uga mũndũ aiwa mbeca igana 50,000 o mweri 83 sorry 83 o mweri ukokige Broti ya Masinga. Yes, na nĩ twakwĩra wega project ĩno ndĩrĩ haraihu na Masinga Technical koguo haha gũka gwaka nginya hostel kana kĩrĩa actually no wake immediately. No by the way ri no tareke nĩ mere ũndũ ũmwe no wona waiga deposit na nĩ ũrenda gũka kwambia gwaka. Yes, karibu sana uka wambie gwaka by the way angĩkorwo nĩ ũkwenda gũka kwambia gwaka uka wambie gwaka na waiga deposit peke yake 50,000 ukawenja foundation ambiria gwaka rihaga balance ũgĩaka. Yes, mũgũnda ũkĩrwo na wĩtari na wĩna waku mũgũnda. That is it. Koguo ĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo marĩ gatagatĩ ga 50,000 nĩyo twaheana ĩta deposit ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ 10 a mbere. Oya namba ici 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ni mũrakĩigire akoima ũguo Old Molas ni Molas ngũciria harĩa arĩ busy mũno na nduka yake ya tũkuo twana ndĩrakĩmuona gũkũ gũkũ ndĩrakĩmuona gũkũ ndĩracokanĩria capital nĩ capital aracokanĩria rĩu ndekeria egũka na mũrumo mũnene mũno no ngaigire mũndũ ũyũ rĩ ni Molas na nĩ ngũrĩ yokire nĩ njire kana njire mũhinyĩrĩirie nĩ njire community ndĩgorire rĩu yo njire no yo nĩ njire nĩ mĩingĩ na wana wa mũyũi no menya wa mũyare no gũcurĩra acurĩre gũkũ wa mũyũ atũcũthĩrĩria ũguo arĩ ũguo no tũramuona kũrĩa ehithĩte nĩ wa mũyũi ni Molas ndethe 50 igĩrĩ na kwanja rĩu we mwenyewe ona nĩ amenya ũcingĩrwa mũno alafu oigire tũmũpromote ũguo ndũĩ no ta mwarĩ wa maitũ rĩu tũkũmwĩka atĩa rĩu ni Molas kana wa mũyũ akĩgerio kaũndũ wa mũyũ ndwĩke kaũndũ mwana ona nĩ witũ tũrĩ ithuothe rĩ wamũrekereria biũ anahĩthĩkĩra gake kahota gũthegea rĩu maji wa mũyũ matatũ peke yake matatũ na deposit nĩ yanyiha kuma igana nginya 50 ũmũthĩ watika ũkĩmũrĩhĩre nĩ ingĩrĩhĩ na tondũ kwa kana ũmũrĩhĩre deposit na tondũ kwa mũtetezi wa jeshi rĩ ciakuo mũtetezi wa ni Molas tondũ gũkũ ũrĩa tũticaga na gũtwenderia nguoya na gũtũingĩrĩra na nĩ tũrakuona ona ũgĩcũthĩrĩria ũrĩa wa mũyũ tũrakuona nginya ũgĩcũthĩrĩria tunakuona vizuri sana ndigiragwĩtigĩra so tũraria ũhoro wa project ĩrĩtwo Masinga Arcade ndwega ngũcorere mbica ya harĩa tũrĩ andũ aingĩ mathiĩte Thĩka nĩngĩ manathiĩ Thĩka na Thĩka nĩ taũni nene mũno thĩinĩ wa Kiambu town. Thĩka nĩ taũni nene mũno yũĩkaine na industrialization Thĩka kĩrĩa rĩ ĩndĩ tũgĩthomaga tũrĩ anini mũkaki nĩtwathomaga ũhoro wa kĩrĩa wa Thĩka subject nĩ ĩrĩkũ ingĩririkana wega ndĩ wa kĩrĩa nĩkĩo ũrendia mĩgũnda nĩkĩo wĩ gũkũ tĩri arĩa angĩ me maobici nĩkĩo wĩ mũgũnda
Ule. no mwazo magathithika nĩ taũni nene mũno na ina makambuni maingĩ mũno. Exactly. Bata nĩ gũthoma ũguo na bata ti gũkorwo atĩ ũkĩhetũka mũno. Bata nĩ atĩ nĩ njũĩ ũguo nginya ũmũthĩ. Ona kambuni ici kwa ndũngĩ ciana irĩkũ. That is it. Nĩ menyaga nĩ nyonaga soko ũngĩhetũka ũguo. X. Nona ile andũ haroka kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngima na cabaci. Itikĩrĩ bara-inĩ icio. Yeni nao nĩo macigĩte bara-inĩ. Yes. Rĩu rĩ na ningĩ gũtingĩaga kĩrĩa cia iratũ na andũ ũguo na coro ũguo na cuma gũtingĩaga indo nyingĩ kũu. Rĩu kuma Thĩka rĩ ũke Matu. Wakinya Matu rĩ immediately after Matu nĩ ũkuona kĩndũ gĩgwĩtwo Matu Kivandini bypass. Kivandini bypass, the famous Kivandini bypass. Andũ manamĩigua mũno Kivandini bypass. Kivandini ĩgumu mũno. Ĩyo hau wauma Matu. Immediately wauma Matu ĩyo. Ũingĩre na Matu Kivandini bypass. Ũgũka nayo nginya ũkinye Masinga Town. Na ndũkaingĩre handũ. Na no wecirie atĩ nĩ haraihu. In fact ngwĩciria ndagĩka 20 or less. Ndagĩka 20 or less. Nĩgetha ũkinye Masinga Town. Wakinya Masinga Town ĩyo Masinga Technical hau. Yes. Ĩyo Masinga Boys. Yes. Ũingĩrĩre hau ndũkinye mũgũnda-inĩ. Wekora Masinga Arcade. Yes. Nĩkuo gũkũ tũrĩ. Ngiri nĩ 300. Deposit tũretagia 100. Ũmũthĩ tũretia 50,000. Koguo no ũhote kũigĩrĩra deposit yaku. Ũmũthĩ nĩ watuĩka wa mũyũ. Wamĩheana kĩa hinya. Nĩ nĩraheana ofe ya kĩa hinya. Wamĩheana kĩa hinya. 50. Mũndũ wĩ ngabu ugaga barũthi twetherai tũburoci twa raithi. Na mũtige gũbatia deposit mũno. Ndio mimi huyo sasa. 50,000. Icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Kana ũkĩrĩhe na mĩeri ĩno ũrĩhe 350. Ndĩragera kũ imagine rĩrĩ. Andũ othe maragũrire gũkũ na arĩa mekũgũra kaĩria gaka na hĩndĩ ĩrĩa tũkamarehe rĩ ũrĩa magakorwo macanjamũkĩte muona harĩa karĩ na ũrĩa ngoro ciao cirakena na gatĩri na karĩera nĩ kũrĩ andũ matendaga gũthiĩ kũndũ kwĩna riũa inene kana heho nyingĩ kwĩ andũ mendaga rĩrĩ karĩera kĩhoga gatagatĩ-inĩ na by the way ona mũciari waku gũkũ no ũmwakĩre ũmũte heho-inĩ. Andũ arĩa mendaga gwaka andũ arĩa merigagĩria gwaka Matu. This is the place now. Tondũ haha nĩ next to Masinga Town. Koguo rĩ we ũroimĩra ũguo in fact umagĩra Masinga Town magũrũ. Na maĩ ma gũkũ nĩ ma Masinga Dam by the way. Ona tiga ũguo ũroimĩra Masinga Town magũrũ. Aya, by the way ona ũrakiumĩra magũrũ. Ũrathiĩ magũrũ harĩa Masinga Town. Tũcemanagie na arutwo haha tũkĩingĩra. Na technical harĩa. That is it. Na Masinga Boys. Maĩ nĩ ma Masinga Dam. Waikũrũka kĩanda piũ ũrathiĩ Masinga Dam. Wow. That is it. Yũrĩ ũrathiĩ Masinga Dam. Okay, wahenetie twĩ Miami nĩ tũgũthiĩ ĩtanathira. No ndihenagia barũthi. Niĩ ndauga nĩ wanjĩrĩte. I have quoted you. Wanjĩri tũtanarĩkia Miami. Don't misquote. Ũkĩrĩkia Miami. Ũkĩrĩkia Tugi. Don't misquote. Ũkĩrĩkia Runda. Uga ndakwĩrĩte nĩ ũgathiĩ no ndakũhenetie. Na gũkũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ mũhunjĩtie no kwa mĩtambo-inĩ. No akĩrĩma. By the way, don't be a man of double speak. Gĩthũngũre nĩ gũkũnina. Masinga Dam ndĩrĩ haihu by the way. Ũguo noguo wanjĩrĩ tũkĩendia Miami. Tũkĩrĩgana nĩ na in fact nĩ twamĩonaga. Tuga atĩrĩrĩ tũgoka tene twambe tũthiĩ kuo. No waingĩra ngari menya roho wa ndirĩ kũrĩa umaga. Gwakire atĩrĩrĩ he kanda yarugaga gakima kega na harĩa kĩrĩa. Tiga kuga kanda he mũtumia. Mũtumia. Nĩ warugithagia. Harĩa Runda. Rĩu rĩ. Harĩa gakima karĩ gathaka na gũkũ. Rĩu koguo rĩ rĩu damu rĩ ithuĩ nginya twamĩona twĩ handũ igũrũ. Ngona nĩ weria. Nĩoneka. Tũkĩrĩkia Miami. Kwa namba citigana. Ciareka magana maigana ndigirikana. Nĩ matatũ gani. Ciarĩ magana kadhaa. Tũgĩthiĩ Runda. Tũgĩũka Tugi. Rĩu twĩ Masinga gũthiĩ ĩrathira. Na nĩ wangwetera rĩngĩ. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Nuona ĩno yathira. Mũthenya tũgoka Thanksgiving twarĩkia Thanksgiving rĩ. Ngagũtwara nginya Masinga ũikare hau wĩrorere. Kĩrĩa ũgeka woka na pastor no nginya mũgacererwo. Koguo ũgoka na mũthenya ũcio nĩ wathira. Koguo thĩna wa gũcererwo. Thĩna wa gũcererwo koguo. Ũrĩa gũkũ within us. Rĩu rĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ akinyi ũhoro. Wagwata gũtuka tũma macererwo. Gũtathikĩrĩria. Nũga tũma macererwo.
riu ri andu Ngai ithu tumunya tiriri ndimacindano za hani baruthi gitumi kia Marland guka miturire-ini yanyu ri tuokire ithuĩ ta Marland nigetha tuhote kunyihanyihia gap ĩrĩa yarĩ ho ya trust thutha wa gukorwo andu aingi nimagite gukorwo mehokete andu aria me Kenya kana aria marutaga biacara na muno muno cia kwendia migunda na gukorwo matehokete nginya andu ao tuokire nigetha Marland tunyihanyihie gap ĩyo tukwire ungikorwo wanathie handu ugatunywo ukigura mugunda ungikorwo wanatumira andu aria wihokete indo ciaku cikorera moko-ini mao tuokire gukuhe mwihoko ati no tukwenderie buroti ĩho buroti genuine na tukuhe title deed na ugatuma indo ciaku na cigakinya haria ciagiriire na tuka make sure nduga complain muthenya ona umwe ati hari ciringi yaku ona imwe yurite kiu nikio gatumire Marland yuke nigetha ehe andu mwihoko rita ringi thutha wa andu gukorwo mageretio maundu-ini maingi muno magatumira andu ao mbeca cikora magatuma mbeca kundu kungi mbeca cigathie makerwo buroti nituramuhe buroti niturendia buroti maundu matakinyanagira no baruthi ungitara kumenya Marland yokire hatire mundu ona umwe wanate mbia ciake ehokeire Marland wehoka Marland buroti no nginya ukorwo nayo no nginya tuhe representative uke ukorwo family no nginya tugucoka tukuhe nginya title deed yaku nigetha onawe wigue wikuria kwagiriire riu mwana tugiuka haha uguo ri rimwe nanjuga ati mbeca tukaga tugwetha tondu mbeca no tugethe na njira nyingi tondu mbeca ikiri nyingi no ni njugaga Marland ri wira wa kwendia migunda uyu ni ndigite gutungata tondu hingo ciothe ukorwo ni gutungata uratungata ri utungata wothe ni ukoragwo na element ya gwitigira Ngai tondu ungikorwo ti utungata ri urioyaga mbeca cia andu ukiriaga utagwitigira andu utagwitigira nginya Ngai no hindi ureka utungata ri mundu gwitigira Ngai na ukamenya ati andu aya Ngai amaigite mbere yaku umatongoria uhane Musa wao aria matari magia na kaburoti aria matari makorwo maigithitie handu umonie gacira ga kuigithia na nigetha ona miturire yao na ya ciana ciao igacenjia through kambuni ya Marland koguo hindi muratwona haha uguo ri ndugena muno hindi turaria na ithuĩ uguo hindi muratuthikiriria hindi turamwirorera hindi turaria na ithuĩ uguo tugatheka nitugenaga tondu tumenyaga hena andu tucenjeirie miturire yao kwina andu tuhete mwihoko kwina andu tuhete hinya ria keri andu magite hinya biu ona andu makuite ngoro makehita makauga nie ndiri hindi ngeka undu fulani fulani na muno muno undu wigaine na investment no Ngai niatuteithetie tugoka ringi tugakwira ati there is another chance na tugacoka tukamahe nginya mwihoko wa riri ati ona ungikorwo ndurari na mbia ciothe na twina wendi ugie na buroti yaku tugakorwo twahingurire kamurago twahingurire keho ga gukuhe chance wona waiga deposit ati no tugwitikiria uri hagio kahora na warikia ukaneo title na makiria maundu mothe the good thing kana undu urabata muno atiriri ona waigite deposit haria twarikia kwenderia mugunda twambaga kuruta title mbere ona matari marikia kuria migunda na buroti icio tugaciruta na tukamutumira title deed cie mbica mundu akambia kuona for example mweri tatu turathie kuria mwena wa Malindi Bethlehem City na kuria na andu mena mathiri na already nginya title deed ciao tucirutite ci tayari tikurita tukorwo turi aritu tukiruta title icio no ni twenda riri o uguo mutwihokaga ri na ithuĩ tukamwihoka tondu reke ngwire baruthi no urutire mundu title ena thiri ambie kugia tondu nyaramia ndungi reverse back no tondu angĩkorwo ni matwihokaga na indo ciao ona mekuraihu uguo ri ona ithuĩ no nginya tukwihoke tondu kwihoka na ukorwo kwi maita meri mungikorwo muri andu eri umwe wihoke umwe nyerehoka uria ungi ndarehoka uria ungi ri iyo thabari ni gukwama ikwamaga kungigia mundu umwe ukurira uria ungi ng'uru thabari iyo ndithiĩkaga no nginya ikorwo iri two way kwihokana ni two way unjihoke na niĩ ngwihoke na uguo niguo Ngai endete na nikio ona twi haha muthenya wa umuthi tugikwira ona Masinga Arcade tugutwarithania kahora aria maragurire kuria mwena wa Eden ona aria matanagura aria managura Bethlehem aria matagurire aria magurite Konza makagura Unity Arc na kura kungi guothe nginya Texas riu haha turamera karibuni sana gaka ni gaguthagunia gaka ni gatoast ni gagucokia ngatho ni gagucokia ngatho gaka niko turamwira tukamwira
karibuni sana. Ona nikio ndaheana offer tu nigagucokia ngari. Ona nduretigira by the way nduraba nginya consult. Au no No kuheana raheana uguo. Rĩu rĩ maũndũ macio mothe magakorwo me mega nĩ ũndũ wa Ngai. Yes. Wow. Haha ĩrĩ o sawa. Ngai Jehova. Injinia witũ wa mĩtambo nĩararora mĩtambo ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tũgĩkuhĩrĩria haha. Ti njũgĩ gũtũkĩra. We are Kenyans. Yes. Andũ a Kenya tũkoragwo tũrĩ andũ othe mũno. Wai thimũ mũikare o. Mwahinga baba tũgera igũrũ. Ũguo nĩ atĩa? Facebook akĩrĩa YouTube gũcoka gũtũtanga. Ti mĩtambo ya Aca nĩ YouTube nĩ setting ciao. Kana hihi maratũmuonia ta hihi. Ngai maratuona. Freshia Brig. Ati musipigane brothers. Kuna stokire. Abetika tobe tulikane na Freshia Big. Musipigane brothers. Tũrahũranĩra kĩhĩndĩ. Ũngĩkona mũndũ ũkũhũra mũrũ wa nyina. Freshia rĩ. Nĩaramenya hihi DP acokire kũgereria uga atĩrĩrĩ. Gĩthomo kĩrĩa athomire. Ndakehũgũrĩra mũrũ wa nyina kana mũrũ wa araugire wenda kũhũrwo ta mũrũ wa nyina kana mũrũ wa ithe. Nĩ maũndũ gĩthomo kĩrĩa athomete. Maũndũ marionete. Rĩu ithuĩ tũngĩhũrana tũranie kĩrĩu ithuĩ rĩu. Tondũ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ. We are brothers. Akorire tũkĩũrania kĩrĩa horo wa serious. Ona ta kumĩra bara. Ona macinga. Nona kono bara rĩ. Nĩ kĩrĩa nĩ macinga dam. Ona kono bara rĩ. Anya ndirĩ mũhũthũ. Ndirĩ mũhũthũ. Andũ arĩa mataragia mũno rĩ. Nĩ arũi. Nĩ kĩnda kwaria mũno. No rĩu bara twagĩtigire rĩrĩ. Amakĩra hinya wa kũrũa. Ithuĩ na hinya ũcio wa kũrũa. Yes. Okire gũkũ. Atĩ kwani barũthi kona COVID. Rĩu tũranyita thimũ ũguo. Atĩ COVID. Nĩguo kwandĩke. Ngai. Nĩ ya bara yanyu na kuinĩ yumaga ku. Na nĩ tũgũgũteteire tuona kĩndũ gũkũ. Ũrĩa wona ũngĩ mbere ariga kĩongo ka. Na nĩ ndabe gũtigara agotaka gũkebe ona ndetigĩra. Nĩ sawa? Na nĩguo ngũgũteteire wona kĩndũ gũkũ mwana. Nĩ sawa? Niĩ ndĩguo. Nĩ tondũ gweta COVID na ndauga atĩ na matigwĩcirĩtie ũguo. Aca. Joni atĩrĩrĩ. Ndũgakarute. Andũ aya othe tũratindania rĩ. Ũmwe ararora homa tũkaga gwĩkĩra mask. Ũgathiĩ thiĩte ũguo. No niĩ ndĩkũnyita. No wambĩtie. Queen Esther, karibu sana Queen Esther. Twendire tataka tasema ndimũ hau ĩ. Tugerie kwa utorotete hau ũrore kana nĩ gwĩka atĩ. Nelicious Wairimũ atĩ Nairobi huku nĩ marurumĩ. Ya mwĩra ũrĩa gwĩka ndĩ haha. Haya nĩguo nĩ kwĩna marurumĩ na mbura. Nĩ nderwo kwĩna mbura nene mũno. Ona. I am very clear. Location is rock. Nĩ gito guo. Karora nduma ona indo. Yes. Nikĩhota gũtwara. Rĩu ona ndĩramĩceta ndĩ haha. Ithe ndiakwĩra nona YouTube acia nĩ ũgũtũkĩra. Ya tisha kija producer ni ndĩramĩceta ndĩ haha. But you see, ndĩmũrehere version ĩngĩ. Gen Z atũ na loud ino. Nĩ ogi mũno. Rĩu kone mirinyo yuma. Ndĩwiki ũguo ndingĩanyita. Nĩ tondũ Gen Z. Rĩu no nginya maũndũ magekĩagĩra. Ona producer tangĩgĩciria atĩ ũguo ndamwĩra kende ngia wake. Ndĩrona nyitĩte ũndũ motire. Nĩ mirinyo. Yes. Nĩ ndona generation no kwĩna mũrĩgu. Lost generation. Na na X. Ndakĩnjĩra atĩ boomer. Akĩnjika wĩa. No nĩ aya ha. Rĩu rĩ. Hapa ni wapi? Rĩu rĩ, reke tũkwĩre haha nĩ ha. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Matu Masinga.
Kuuma Masinga guthie kana kuma Matugo kama Masinga ri. Yes. Ti handu haraihu. In fact bypass ino ri. Ni ahuthirie wira. Yes. Tondu kuma haria Matugo kaha Masinga. No ukite na ndagika 25 ni kwenda gwaku. Kana akorwo ngari yaku rĩkĩrĩ ihenya. No kwa mundu muthii kahora muno. Tondu ni karami gothe kuma hau guka nginya ha. Nginya ha Masinga. Yes. We Masinga tauni ri. O hari uronera Masinga technical. Ni ukuona Masinga boys ho. Haria wacionera a walking distance guka mugunda-ini witu. Yes. Mugunda uyu tukairigana ugekirwo gate. Na ugacoka ona tiga uguo riu mwana ni mbona turiganitie nake ri. Ni arakwira uria guku gwi fertile. Na ndeciri mbembe ici na higa nona. None umire he mugitiria nake rĩrĩa twendia mũgũnda no mũgũnda nake ota gũgĩũka rĩu nona twoka nake aroraga mbembe icio kuga atĩrĩrĩ niĩ kũrĩma gũkũ guothe heo ĩrĩa ĩno arĩmi gũkũ guothe nĩgetha akabanga maũndũ mothe akũra ũguo nĩndaririkanaga rĩu rĩ mbere nĩ wagĩthiĩ macukuru nĩndagĩthĩka mũno mĩtambo-inĩ yatwĩra kũrĩa Nairobi no marĩmi na in fact njĩrirwo ndona ndeto icio nginyĩirio o thũrĩ mũkawa-inĩ koguo mbura ĩyo nĩ nene ngwĩciria nĩ mekuonaga umire nyũmba kĩrĩa wĩna kahoma rĩu ũkwenda wĩkĩre jacket ndiũĩ rĩngĩ ndaigua ũrugarĩ ndaigua ndaiguta jacket ngona ũguo homa nĩ yambia gũkũnyita aca ndũrĩ ndarĩa ndahũna ũngĩona ũguo homa nĩ yambia gũkũnyita ona ndambia kũigua rugarĩ we atĩ Mĩrĩma arori hapa nĩ wapi nĩ wamũtarĩria nĩkũ amũtarĩria na rĩu ndacoka ndamwĩra atĩ wagĩkinya gũkũ vote cia 50 by 100 300 twĩtagia deposit ya 100 ũmũthĩ tũretia deposit ya 50,000 no wĩtie he maũndũ merĩ ũngĩtia rĩu no wĩtie map na no wĩtie namba ya gũtũma deposit yes rĩu andũ watũmĩra mũndũ map akarigwo atĩ kaĩ ciaganirwo rĩu kaĩ ciaganirwo na nĩ wega tũkwĩre Mĩrĩma tũgĩũka haha mũthenya wa Monday kiumia kĩhĩtũku ciarĩ mburoti 59 yes within 1 week tũtigĩtie mburoti 19 koguo rĩ ĩka mathabu maku wega na hana ũnyitithanie twĩrĩ ndĩreciria Mĩrĩma ndaregũra mburoti rĩtwa rĩrĩ ndirarĩona wega ũyũ nĩ tata wa mũgeni Mĩrĩma ta ingĩra inbox namba icio twaheana hau uge kana wĩ mũgeni tondũ by the way nona ageni no mũgeni okaga ngũkũ ĩrarĩ kĩaga ĩkanyitwo ĩgathĩnjwo nĩgetha arĩe na nĩ inyuĩ mũtũraga mũtuagĩra na mũtirĩaga mũgeni akaheo akarĩa na hĩndĩ ĩyo ararĩa rĩ mũkerwo mũgathake waikara hau riko ũkarora na ritho ũkamenya haha nĩ ngũhũrwo mbara ũgathiĩ mũrĩrĩa mũgeni ahũna na athiĩ rĩu angĩkorwo Mĩrĩma nĩ mũgeni rĩ ciaingĩe kitchen aingĩe kwa inbox maybe you never know tondũ tũkwĩra karibu no tũkwĩra karibu by the way angĩkorwo he mũndũ wĩ haha ũratwĩra ndaregũra mburoti na Marithan ebu ingia inbox tukusalimie oya namba ĩno 0798000008 kana 0720203720 wagũgĩrĩra hau nona rĩrĩ nona ũguo uga namba yaku no kuga yakwa nĩ kwĩ mũtumia ũtoĩ namba yake ya mũthuri na kĩongo nĩ kwĩ mũthuri ũtoĩ namba yake na kĩongo ya mũtumia wake na kĩongo aingĩ mũno onika ndĩramenyire rĩ thĩna nĩ kĩ nĩ wĩna cianyine harĩa ndingĩgwata mũno rĩu thimũ yaku ĩngĩũra rĩ ũngĩhũra Wanyambura kana nĩ ũngĩhũrĩra ũnjĩre ngũteithie ũngĩamba kũhũrĩra tahũra Wanyambura ũmwĩre atĩrĩ toka ĩyo nĩ common nĩ ũkoraga athuri aingĩ moĩ namba cia arata ao no matiũĩ namba cia atumia ao na nĩkĩ hihi rĩu nĩ meko me busy namba ĩyo gatangĩetha namba hũthũ ta mũthuri ũngĩnjĩrĩte gũthiĩ handũ ma raini-inĩ no kũhutia twĩ raini-inĩ mũthuri warĩ mbere yakwa kĩũria atĩrĩrĩ jina ya mtoto Melvin kama tarekehũre nyina Melvin aciarĩtwo rĩ athuri
Ngai nĩ wamuonaga athuri aingĩ mathiĩ nginya bathĩ ciao ciao nĩ matarũgama nĩona network ĩtige kũra kana hĩndĩ ĩrĩa yũkĩte ĩragucia network nĩgũcoka aria kiugo kĩmwe nĩ ũndũ wa network. wahota kuona rĩrĩ wahota kũnjĩtigĩra kaba ngwĩtigĩre Barũthi. Nusu wa maitha hata nini video inatesa ni ka network sijui kamefanya aje ni kama kanapotea kama mvua kama jua hivi kanakuja kanaenda nawe mbĩgũka wega no Barũthi nyawe ikario kiugo kimwe tumegetha maũndũ magĩũke wega. Regina David eka kaũndũ na namenya Regina David nĩ ũmwe wa arĩa matugirwo Miami. Oh my yes, I remember very well. Akiri ũmwe wa arĩa magũrĩire mburoti Miami nĩ ũndũ wa kũrĩa mũtũrĩre. I remember very Gaka Regina biũ na gaka ona nginya andũ a ngabu arĩa maratwĩrorera mũtiĩkete. ona tika Regina gatũmaga ngiri o wiki. Yes. Andũ a ngabu. Thĩna wa andũ a ngiri no matanĩke igithonio matinyitagwo ndaki. Andũ angĩ matinyitagwo ndaki. Oka inbox Regina. Nginya atarauga atĩa kwa mwe akorwo kwa maradu ngiri inbox. Matinyitagwo ndaki. Matiramenya nĩkĩ ũramini. Matimenyaga. Ai. Mere wa ngari nduke inbox. Na mũthenya wa CEO wa gũtuga andũ. Hata iko akuhe kadi. Unajua for the last 4 weeks tumekuwa tukisalimiana. Kuna vile unakuja unasemekana hebu salimiani producer leo. Unasalimiwa. So hata wewe kuna vile unaweza kuja tukusalimie. Tukuwaidhie tu. Yeni. Felicia big nyari network camera network behave na yaigwa. Rĩu rĩ. Yes. We ũratwĩrorera ndĩreciria ĩno nĩ project tũtarenda project nĩ nyamũ tũrenda ĩthire ona ũngĩhotekeka ona in the next 1 or 2 tũkorwo twehereire haha. Yes. Nĩ tondũ gaka nĩ project kanini mũno na kararĩ ga gũgũcokeria ngatho na nĩkĩo waigua werwo ũke inbox no we ndũnamenya ũrĩa werwo. Nĩkĩo waigua werwo ũke inbox no ndũnamenya atĩ he message wa communicate rwo nene mũno makĩria ya bata mũndũ ũgwĩtwo Jane Jaja no we ndũnamenya nĩ atĩa. Jane Jaja rĩ. Gũkũ. Jane Jaja. No tũrathiĩ Bethlehem na twĩ macinga na ndũraria. Jesu nĩ mwathani. Ati buy 3 get title each. Buy 3 get triple blessings. Nĩ Barũthi rĩ. Yes. Maũndũ makĩrĩ maingĩ. Na tũmathikania twagĩthiĩ kũrĩa mwena Bethlehem. Mũthenya wa mweri 30 twamerĩire tũkĩmera nĩ 2 days 1 night. Yes. Mweri 30 nĩrĩo twakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Bethlehem city mwena wa Malindi na tũgathiĩ via SGR tũkinya tũrĩa tũnyue na tũkome na ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ tũroka gũthiĩ kũrĩa Bethlehem city tũthĩkie maũndũ maitũ tũrĩe na tũnyue na tũthiĩ iria-inĩ twĩthambĩre tũcoke na mũgithi wa hwaĩ-inĩ. Na ndĩreciria Barũthi by next week either Monday or Wednesday no tũmatangathĩre mũthenya wa investors wa Atlanta. Itwa Bethlehem rĩu wa Atlanta. Wow. Na ndĩreciria nona next week ũguo kuma Monday nginya Friday no tũmatangathĩre thikũ igĩrĩ ciho investors day ya Atlanta na investors day ya Eden. Ũguo nĩguo ndĩreciria. Ona tondũ rĩrĩ deadline ya gũtũma marĩtwa ma representatives a kũrĩa Bethlehem rĩ nĩ mũthenya wa rũciũ. Bethlehem. Yes. Tũtirenda kwamba kũmiti. Koguo rũciũ wona gwathira rĩ Bethlehem maũndũ mayo nĩ twamba twahinga. Rĩu nĩ preparation cia gũthiĩ gũgĩgata SGR na mũka kũrĩa andũ magagĩkoma. Koguo kuma hau rĩ no tũheane date ya kũrĩa Atlanta na kũrĩa Eden. Andũ maikara marĩa wĩ ũguo. Koguo rĩ he kaũndũ ndĩrenda kũmũcommunicatĩra atĩ maũndũ maya mothe me tayari. Maũndũ maya mothe nĩ maitũ na me tayari.
Okay. Yes. Koguo na njĩra nguhĩ tũrenda kuga atĩa? Gwĩkwa Maryland title is not an issue. No. Tukanakire wĩcirie ũhoro wa title nĩ tondũ title ndũkaga. Wona waigithia na Maryland na koguo ona gũkũ tũraria ũhoro wakuo tũkĩrĩkia ũguo no gũcigĩrĩra. No gũcigĩrĩra metha igũrũ. Yes. Ũmũthĩ twaheana offer ya mũndũ ũrenda mburoti ũmũthĩ 50,000 nĩwe kũruta ita deposit na nĩgetha handũ ha ciringi 100,000 mũthĩ twetĩkĩrĩte ciringi 50,000. Actually tũtigĩtie mburoti 19 na ndigũkĩenda gũkiuga andũ acio othe 19 mũrute 50,000 but for today kana tũmahikinĩ gĩkĩ today is on Ũmũthĩ nĩ Tuesday. Yes. Koguo mũndũ wothe ũkũgũra kiumia gĩkĩ from now until Gũcoka gũkũ rĩngĩ. kuma ũmũthĩ nginya kiumia gĩũkĩte probably mũthenya wa Monday deposit nĩ ciringi 50,000. Wĩna mweke wa kuoya mburoti 2 kana 3 ũsukumie ũkahora. Good. Ĩyo nĩ offer mwaheyo nĩ barothi na nĩ wega mũkĩmĩgĩkie wega mũtigakĩmũgũithie. Nĩngwĩciria kũmĩrega ndatoka ndamenya rĩu tũmĩtambo-inĩ. Haha ndũngĩhota. Ndũngĩbota gũgĩkĩrĩrio ũguo na Ngai akĩrĩ mwega. Andũ othe marĩa mataratũmanĩte marĩtwa ma representatives ao a gũthiĩ kũrĩa mwena wa Bethlehem City mwena wa Malindi. Twĩna nginya mũthenya wa rũciũ thaa 11 tũkĩhinga wobici. Marĩtwa marĩa tũgakorwo namo nĩmo tũga forward kwa SGR on the day after tomorrow nĩ ũndũ wa gwĩka booking. Tondũ tũtingĩenda rĩrĩ atĩ baba barothi ya coach number 2 wa producer akorwo coach number 30. Tũrenda andũ othe magakorwo maikarĩte handũ hamwe. Nĩgetha andũ mathiĩ makĩonagĩra makĩaragia makĩmenyanaga ũguo gũkĩgĩa na bonding ĩho. Nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũgĩthiĩ kũbuka SGR mũthenya ũmwe na kahinda kamwe nĩgetha ithuothe tũkorwo twĩ hamwe. Nĩ ũndũ wa kũhũthia nginya ũhoro wa mĩbango ya twakinya kũrĩa rĩ andũ gwethana. Tũrenda gũkorwo twĩ group. Koguo kuma rũciũ thaa 11 nĩ tũgakorwo tũkĩhinga ũhoro wa marĩtwa macio. Koguo hatingĩaga arutwo 5 kana 10 matarĩ maratũmana, no nĩ tũrehoka by rũciũ hwaĩ-inĩ nĩ mũgũkorwo mũtũmanĩte nĩ ũndũ wa hinya na ũgoci wa Ngai. Alright, yes. Koguo gũthiĩ no mweri 30 kana tarĩki 30 mweri ũyũ wa July na mathaa marĩa tũgũ-communicate andũ magakinya tene. Tondũ mũgithi thaa ciakinya wambagia gũkũra. Rĩmwe nyonaga ta mũgithi ũkorwo wĩna ũigaga mathaa gũkĩra Jambo Jet. Actually mũgithi ndũceragĩrwo. Ndanawĩingĩra ũgĩthiaga. Jambo Jet nĩ gũthiĩ ikũmbĩ rĩene. Rĩu ndahĩtũkaga kũu thĩinĩ ngĩetha ikũmbĩ rĩakwa. Jambo Jet nĩ ũrũgamagia na guoko ũguo nĩega gwete. Ngoja kidogo. Wewe SGR. Kama inatoka saa 2. Saa 2 na sekondi 10 iko gĩkũra. Rĩu hau hatirĩ ũndũ ũngĩ no nginya. Na rĩu ona kuma rũciũ rĩ rĩu tũkwambia twarĩkia kũbook nĩ tũkorwo tũkĩra andũ mũtaratara makĩria tondũ kwĩna mũrutwo wa SGR nginya ũkoragwo. Atĩrĩrĩ andũ nĩramenyire. Njokeria ngatho icio cia mwanya mĩtambo-inĩ andũ arĩa makĩiguaga. Na ngenda nginya gũtigithio nĩ Kĩmani mũthenya wa mbere. Yani ingĩatigirwo nĩ SGR mũthenya wa mbere ndirĩ bahati. Tondũ rĩrĩ Uber rĩ ciũkũrũmĩrĩra barabara cicio tukati. We nyucereirwo ũrenda aune watho. Nyarĩ gathĩna. Ũcio nĩ mũthuri wa mũigua waheanire Isaac wake arinye kũrĩa kana Isaac ataracoka. Nĩ ũcio. Rĩu rĩ andũ aitũ namba cia thimũ irĩ haha 07 98008 008 0798 008 kana 07 20203721. Akiwa nĩ kwenda mburoti gũkũ Masinga Arcade waria na niĩ kana waria na Mr. Maina wĩgwatĩre gaburoti mwena wa Matu Masinga na hakuhĩ ningĩ na taũni ya Masinga na ona makĩria ningĩ hakuhĩ na technical Masinga technical nĩgetha kũngĩkinya nĩ gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia rĩ ona to nginya gete nyũmba cia standard. Twĩ arutwo mũrutwo by the way enda handũ gũikara. Nginya nyũmba tũrĩa twathi tũrĩa tũkoragwo nĩ mũrata wakwa harĩa Mũkũyũ. Rĩngĩ ndo nĩ ciake harĩa ũguo tũkĩingĩra harĩa ũguo. That is it. Yes. Ni bata nĩ arutwo mona gũkoma na mbeca na nĩ mbeca nyingĩ na nĩ mbeca njega. That is it. Koguo kĩrĩa gwĩka kuoya namba ici ndagwĩkĩrĩra haha inbox
ndakwira wega deposit ni ciringi 50,000 koguo riu wina mweke mwega wa kuhota kuigirira deposit iyo we wi kuria ngafu tuire ugagia mucitwethagira tunyamu twa raithi deposit itari iguru twethere itwa 200-300 uguo riu niko gaka inya riaku nire guguteithia muratone witu wetagwo atawate China thio China ngũciria arĩ o kuo na kũrĩa hirwo kana kai mũritũ toko ũngĩona maita maingĩ ũngĩona mũndũ ũronekaga akabaga akĩhitha mũnene me hakuhĩ wahirwo kana rĩ nĩ ũyũ warĩ deputy kĩrĩa wa Jakoya etagwo Justina Nyanya aragire wĩra ũyũ ndekũrĩra tondũ maternity leave. Yes, ũcio nĩ aragire wĩra na kĩrĩa mũthia kĩrĩa ground man girl supervisor wa Maryland. Acio nĩ tũramenya mũno andũ mangĩtwo rĩu koguo rĩ anyway ndiũĩ kũrĩa athire na nĩ mũndũ wĩ wendo mũnene wa kũndũ gũkũ tũrĩ etagwo China akĩĩta gũkũ China thikũ ici marecenjia marĩtwa gũkũ na ndũramenya tarĩu andũ twagweta haha tene marĩ o haha no ndũngĩmamenya rĩu anyway Ngai no mwĩhokeku Felicicia Brie nĩacenjire rĩtwa rĩu rĩrĩa arĩho mbere Nina ndigĩkĩra mĩtambo-inĩ aca mbere tu aretagwo Nina tiwe aca Nina nĩ Penina okay that's good rĩu andũ a Ngai rĩ nĩngĩ marona tũbebe na makarigwo kana tũmaunire tũkĩmatwarĩre tũu tũtingĩo tũu tũtirĩ tũbebe twa jirani tũu twa jirani not a good thing onawe ũngĩenda kũrĩma ta jirani gwaku ũngĩhana ona no kuga wetherwo ũrĩa wahandire ici makĩandĩkanaga ikahandwo nawe ũhandĩrwo very good omira ĩrĩa mahũthĩrire omira noyo hatirĩ ũndũ ũngĩ koguo rĩ ona korwo ndũkũhota kũgũra mburoti mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wona ũngĩtia mapu wĩrorere no wega rĩmwe ĩgĩaga na hinya no kegĩkagĩra hinya ona korwo ndũragũra ũkauga nĩ ndũmĩrwo mapu ĩyo ndĩrorere ũkamĩrorera wega ũkera Ngai ona niĩ nĩ ngwenda hĩndĩ ĩngĩ ona niĩ ngakorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ to nginya atĩ wetio ũgũre ĩtio ũrore kuona nĩ free by the way kũgũra nĩ ũkũigĩra deposit Queen Esther rĩ ena woni ena kaũndũ aroiga no mũ encourage hata mimi nitaanza kuitwa misi na hiyo miaka wacha kumdiscourage to ukiuria ni akiuga akĩririkanaga koguo ena ũtheri at the end of the hena ũtheri ithuĩ Queen Esther ithuĩ kĩrĩa tũngĩka rĩ no kũiga mahoya-inĩ Mrs. Kĩnothia no kũiga mahoya-inĩ Kĩnothia nĩ baba wanyu tiga ũtũhĩngĩte Kĩnothia nĩ baba wanyu tũmũĩ ithuĩ tũkũiga mahoya-inĩ tũkwendithĩrie maũndũ mothe mega mbere nĩ tũĩ mĩaka ĩyo ti mĩnini na gweterera kũu rĩ ti kũnini rĩu Ngai agĩtukania gũka kahinda ta gaka rĩ ona taraheirwo kana mũkũrũ mũno Ngai ndaceragĩrwo ithuĩ Queen Esther tũkwendithĩrio maũndũ mega na irathimo cia Ngai na hĩndĩ ya ũhiki rĩ ũgacũthĩra bũrũri no korwo tũkaherwo visa by the way ya gũthiĩ ona kĩheo kĩa ũhiki tũmũtare tũikia ciake cio tũtaitu ithuĩ tũgana cio kĩheo kĩa ũhiki no akĩingĩra inbox akĩĩra tũrĩ mũthuri nake tũkũmĩiga mahoya-inĩ tũmaiga marĩ eri by the way onakorwo no mũthũngũ rĩ gũtirĩ kĩndũ tũregete ithuĩ twĩre etagwo ũũ na tũkĩmũhoera rĩ tũkamũhoyagĩra mũrĩmi eri Queen Esther gũtirĩ kĩndũ tũregete no ngĩrehe mũcaina we okay ona mũcericeri tondũ nĩ kũrega ũregaga ethire mbeca no gwaka manyũmba nĩ arakanga thũũ
akanyumba kuri iria-inĩ aka Naivasha na ikaraga kura atiriri ndiroka Kenya agathio kwa Mr. Kimedia kwa atiriri acio ngwa matika ku ya Safari Park no kwana ni mbica yaku handu yao ori uguo akona ni uyu ndakimutiga Safari Park uyu ithe wa Ciku uyu ithe wa Ciku eta ndurenda orania ki naona ngina Felicia Brig ni amuvumilia kama Mungu alinikumbuka atakukumbuka. Amen. Wow. By the way, niguo kuga wamumiria Queen Esther Savinya Savinya we hinya biũ Queen Esther itoru iginya andu makigie thai Dare nyakanyaka ngora inbox kana niki aroiga ati nitumia nione kuna majina tukituma mtashangaa VOK. Dare nyakanyaka arenda map nitũkũmũtũmĩra haya na niko cirera nginya namba ya Dare nyakanyaka ira nginya riu ndagubica okay nginya namba yake Queen Esther wenyu kwenda map Kani mundu wothe urenda mabu ni okay inbox. Ona hoda okuyonera tu peke yake ri. It's free. Yes. Kama unataka map, ngora inbox idha ishi. Nikilia mapu. Yes. Kama unataka map saa hizi, ngora inbox. Na ruto wa maitha jamia nikio tararia we ruto wa maitha we na nigukuoneta handu. Niguoneta ruto wa maitha handu agithu ni haiguthagiriria. Ndamuona. Kama unataka map nyakanyaka ungirora inbox yaku mapu regino na akende guonete ta kwenda original David. Okay, original ndio msibaida ndio kile gwaku. Dominion by the way. No nyokite kwa mari radi. Hiyo na option yokire na kurobisha. Okay. Ndio kumenya makinya kwa mari radi mago kama kanywa kasa ikuo uguo tumasandika soda mathie no na hena report ndi nacio naguira mitambo-ini. Ndeto ile cinginyire ni ati he kindu giakwa wina kio tari urangiriria ndigute waria nduraria ni ati ni thina ni uria urora ikaire studio kwina indo ciakwa cie ku na gift yakireho kwina gift ciakwa cie ku na ngiuga mwaka uneo ni ndundi ya magoro ora kirima turamuga no kurendera le magago ni kurendera no gitereire uri gwa kai murakera gukioya ni ndano ngira muone wagitumanite atiriri ni mwakiragire kunengera ni tondu ariri wiki yathira ingimuti ona kunjira gwi kindu ngucia mario makena ati ni ndirahurwo na 911 ngero indo ciaku ruto maitha na kutumia map kidogo tu ukitoka hapa na kutumia naongea Karuse uroiga atia Karuse uroiga kuna majina tukituma mtashangaa VOK niko kwake niyo nani hera-ini yakwa nani nikagira haha kumonita hera-ini yakwa ngoragwo ndi DCI haha haya ona ndui ngoragwo ndi DCI wakora maundu marathie guku okay haya yani Karuse tegaitheke Margaret waithimo mukonga geithika muno wi haria hothe uri he mutumia etagwo Lois Wambui Mwangi ni muĩ Lois Wambui Mwangi yes ageithike muno haria ri kende mageithio muthi hena Joyce Muthoni Ngugi hena Jerry Hampton giki ni kiwa Hampton kana giki kiwa tate Hampton Southampton hena Irene hena Ruth Muhoro Perishina hena Beth hena Vivian ni wengi hena Argentina Wajiko Esther Wajiko Anne Jango Elizabeth Joki Irene Kairothi Monica Wambui nikitararia Monica uko umwira karibu kiria Monica Masinga karibu no riu bara yakwa na Monica ri ni hariwe
tunatigite anjira atiri mwaranirie hwaini uria tuma guku bandi na ngikwira tu haha no twarikia guti mundu acokire kuririkana hindi ĩrĩa kwĩ no ngwaragia nake Ndio maandamano. Nĩmathikagia mũno maandamano, mũndũ athiaga ũkamaka nĩ maandamano. Rĩu maandamano nĩmo. Hata Karen Karen ona ndĩmwarĩrie haha. Karen Wanjikũ Ng'ang'a na Jane W Mwangi, hawa watu ni wengi akina Ezekiel Ndegwa na PK Ndegwa Buru ni waraugire atumia aingĩ mahikaga nĩguo etagwo Ndegwa Buru mũhunjia ũraugire atumia aingĩ mahikaga nĩ ũndũ wa mũthuri ũmwe. Aca he topic nguonete gwaku he dini nguonete gwaku haya andũ mathi merore kĩhunjio kĩu gĩa Pastor Ndegwa Buru no akĩrĩ guo ũguo igĩte nĩguo niĩ ndigĩte confirm rĩu no angĩkorwo nĩguo rĩ no guo igĩte magana nĩguo so be it yes mbere Ezekiel athire kũ? Ezekiel arĩ o kuo we taine ona we he mũndũ andĩra atĩ Karuse wathiĩ ũke ndio mimi ndakwĩra ũrĩa macenjirie marĩtwa niĩ ndingĩgweta nĩ ũyũ Ngai nĩ ũretwo gũkuhia DCI gũkũ Karuse wathiĩ ũke ndakuona koguo macenjia marĩtwa magatuhithĩra na gũkũ ũguo okay by the way rĩ ona ũingĩra inbox ũnjĩre ũrĩa wĩtaga YouTube-inĩ of course magũraga mũgũnda ũgĩthiĩ magũraga mũgũnda na akwĩra atĩ nĩ ndĩtaga ng'ania thĩinĩ wa YouTube ũkaigua Ngai ũkaigua marĩtwa marĩa kana mũndũ athire kũrĩa agĩcenjia nginya marĩtwa yes ngwĩciria tũkũmũtũmĩra map icio ciothe ona Mĩrĩ wa kũrĩa mwena wa Germany ona no tũgũtũmĩra map rĩu rĩ no nĩgwatuka tũgũkinyia hau yes deposit 50,000 buroti 300,000 kũrĩha mĩeri 3 kũrĩha mĩeri 4 350 bas koguo rĩu haha na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na open day kĩoguo no gũbanga basta thogora ũcio nĩ inclusive of title deed Investors Day transport lunch and breakfast oh yes na ngobia that's good rĩu tũcemanie rũciũ hwainĩ kũrĩa studio yes rĩu gaka nĩ ga Thanksgiving koguo no ikare ũkaiguaga kena spices rũciũ ikare mĩtambo-inĩ na mũndũ no ngenda gwaka gũkũ rĩ no ndĩmũhe nginya discount cia transport ya matithi okay haya rũciũ ikare mĩtambo-inĩ tũgakorwo kuo no menye thaa ici wĩkũmbia kũigua twambia kũrekereria maoba rĩ never know aikara mĩtambo-inĩ rũciũ ahota kũmaka mũno ũiguĩte kĩrĩa rĩu we wĩikare mĩtambo-inĩ rũciũ yes na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩnjiĩirwo ihũa ithaka-inĩ so ũgĩe na mahinda mega bye bye namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203721 ingĩra inbox nĩgetha tũgũikĩrie mabu itigarĩte buroti 19 ũngĩenda 2 kana 3 no kwaria hau nĩgetha tũgũbange sawa ini nĩgetha nĩguo yegere kanyamũ haha Matu Masinga bye